Thibitari-inĩ munene wa Molo nĩkuo atongoria matiganĩte hamwe na aikari a Molo magomanĩte ũrugũria-inĩ wa mwaka wa gũthĩnjĩra arwaru ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo thibitari-inĩ ũcio. Na rĩu nĩkĩo governor witũ na hamwe na andũ a Molo tũronire tũmakĩrie theater inya gũkũ nĩguo cikorwo cigĩteithia maũndũ ma barabara na maũndũ ma andũ a gũkũ Molo, na to Molo nginya kũrĩ Soi North, kũrĩ Soi South, na andũ a Kericho gũkũ Londiani othe nĩ mokaga kũhũthĩra thibitari ĩno. CC wa ihinda wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru Kuria Mũirũrĩ hamwe na mũruna wake wa gĩthomo na ũkinyanĩria Zipporah Ngugi ũnyitanĩri-inĩ na MCA wa Molo Ng'ang'a Ngware nĩo matabarĩire mĩhang'o ĩyo makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩgũteithia arwaru na njĩra nene. Thibitari citũ nĩ cirakorwo cigĩbatara support nene mũno na tũrakena tondũ governor nĩ ahota kũrespond. Theater ici cia kũinya nĩ cigũkorwo cigĩteithĩrĩria arwaru arĩa makoragwo mena emergencies na angĩ arĩa makoragwo mena appointment nĩguo makahota no mathondekwo o hamwe marĩ othe tondũ nĩ tũkorwo twĩna challenges icio rĩrĩa tũrathondeka mũndũ wa emergency na rĩrĩa mũndũ wĩna appointment no arenda bado gũthondekwo. Ithuĩ tũrĩ ta aikari a Molo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa itũra ritũ gũkorwo municipality tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ municipality he maũndũ maingĩ mega ma maendeleo thiĩ tũgatũngana namo. Ta rĩu nĩ muona thaa ici nĩ tweka handing over ya a surgical complex ĩrĩa ĩgũkorwo na theater inya na kwĩna outpatient wing ĩno ĩrekeire kũhingũrwo nayo ĩgũkorwo ĩna theater igĩrĩ iria cigũkorwo purposely cigĩtwo kando nĩguo cihote gũshughulikĩra ũhoro wa atumia, ũhoro wa maternity na wodi na theater iria cirarĩ kuo mbere. Koguo gũkũ tũgũkorwo twĩna theater mũgwanja. Na njuge nĩ ndakena mũno na njũri ofici ya governor ĩtayarishe tondũ rĩu nĩ tũgũthondekerwo theater inya akorwo mabangĩte manpower tũkorwo twĩna mandagĩtarĩ mana kana matandatũ megũgĩtũmwo gũkũ nĩgetha makorwo makĩruta thĩinĩ wa theater icio cigũkorwo cigĩthondekwo nĩgetha mwananchi endelee gũkenerera services njega thibitari-inĩ ya Molo. Nĩ nyũmba ĩrĩa ĩgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyihia namba ya arwaru a gũthĩnjwo arĩa mathiaga gwetha motungata macio thibitari-inĩ mũnene wa PGH. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ũyũ ndagĩtarĩ Susan Wanjiko akiuga nĩ mekũhota gũtungatĩra arwaru na njĩra ĩgwete. No rĩu tuongerera theater spaces to rĩu tũgwaka inya nĩ tũrĩhota gwĩka surgery ciothe hamwe cia emergency na cia elective tondũ na mandagĩtarĩ tukiri nao nĩ theater space ikoretwo igĩtũhe challenge. So tunashukuru kwa ofisi ya governor kutukumbuka kwa hii theater, na inapofanywa najua kwamba madaktari ataongezea ili service za watu wa Molo na wakaji ambao wanazunguka Molo watapata service za kutosha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitari-inĩ munene wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.